yakunegera gorwendo taigogona itheru na nowe niejetereire gaturumeka Ngai kano gionenie ojekagwo maũndũ mega tondũ nĩ ũnyendete ingĩkwĩhia ũkanjohera na ũkariganĩrwo rĩrire rĩa gũgũtũkia hanane nawe wĩ Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩhitho wakwa mũrũmu owe niĩ njũthĩrĩirie yakunengera ngorwendo toigongona itheru na nowe niĩ njetereire gaturumeka Ngai nĩguo ngomenye wega Ngai mathĩna na ihukanio ciothe maũritũ na menyamaro ciothe ũkaninĩra rĩrire rĩa gũgũtũkia hanane nawe Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩhitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie yakunengera ngorwendo taigongona itheru na nowe niĩ njetereire gaturumeka Ngai wekueire mũtĩ wakwa wakwambĩrwo njikarage nawe mathĩna-inĩ mothe nĩgetha ũndeithie kũhotana Mwathani nĩ njũĩ ndũkandige na nĩngwenda ngone riri wa igũrũ ũhithe o harĩa thũĩta ngĩnyona ũngĩona ũru ũhithe mũciĩ ũcio wa igũrũ Saitani ndakacoka gũthĩnia rĩngĩ awania kahemberia na mũkomere atĩũkia wendo-inĩ wake Mwathani nĩ njũĩ ndũkandiga na nĩngwenda ngone riri wa igũrũ ũhithe harĩa thũĩta ngĩnyona ũngĩona ũru no ũhithe o harĩa thũĩta ngĩnyona ũngĩona ũru no ũhithe Thank you. Mũndũ wĩna ha gũikara thĩ twĩtĩkĩre tũikare Mwathani agocwo toguo the Bishop's Commissaire aiga njĩtagwo Njaũ Kristo wa Ngai nĩ Mwathani na mũhonokia thĩinĩ wa muoyo wakwa His Excellency the Governor and all
the dignitaries in the occasion or in this gathering, especially Siana Siawini, Oriade Mwelile Rushine, Jamina na Jamina Vega, Tukeri na Modikafu, Rena Thursday, Tuki Rabia Matiko, Makoro, Modenorico, Tukikia, Uganda Thursday, Toldu Thursday Mwelile, miaka 23 niguo gakoro giririkana miaka 23 kuma hindi ria maitu wa Ngui ahurukire na kuri atongoria ya matigwo ni maitu wini ngeyuri urataukwo ni ruo ruria muragerera ihinda riri aromuhaka maguta mohonio wake arotwarana na inyui nginya mumire kiriti giki njira ti huthu no matwarana na Ngai no ari mukagira no ari mweguranagiria no ria maitu anyu akirendire mugatuika we Ngai no agatuma mutuike ugeya muhe thayu na muhorerie ona when the reality will hit. May God of all comfort continue comforting you. So guthomaga muthenya wa umuthi thiini wa kanitha witu wa Anglican cigo icio twathomerwo thiini wa thimo ya 30 muhari wa 7 nginya muhari wa 9. A sincere prayer. No gwiragia giciria rucini uhoro wa wini. When should our loved ones die? Mundu uria twendete kana mundu wa relative citu agirire gukua ri tondu hindi yothe tugaga it is too soon. No gutire mundu ungienda mundu wao ona aria makoragwo matekumenya uria maraiga makaiga no hoe ng'ania witu ehere. Gutire mundu tiga mundu uria utari mugi uhoyaga mundu wao ehere tondu that vacuum etigagwo no Ngai wiki oka kumeyoria. And when the reality hits ukamenya thini wotu mutigacemania na mundu ucio story murariaga thimu murahuranagira maundu macio hatire hindi magacoka ringi until Jesus come. Na koguo when this question hits we need to be comforted na kuhoya ta mwandiki wa ibuku riri ria thimo ya 30 wetagwo Agal tondu thimo ya 30 ndiandikirwo ni muthamaki Sulaiman yandikirwo ni mundu wetagwo Agal mundu ida gutuikaga imite Ethiopia kana ari one of the Gentiles kana mundu mwe wanyititwo migwate ni Ayahudi agithie agithoma na akigĩa na ũgĩ mũnene mũno na thutha wa kwĩrorera maũndũ ũrĩa maikaraga thĩinĩ wa ũtũũro agĩthaitha Mwathani maũndũ merĩ makahanĩka ũtũũro-inĩ wake atanakua. And the best thing nĩ ũrĩa arĩkagĩrĩria mũhari ũcio wa 9 ũheage mũgate wa o mũthenya. And let alone many years after Agal Jesu akiruta arutwo ake kũhoya akĩmera hĩndĩ ĩrĩa mũkũhoya ĩragai awa amũheage mũgate wa o mũthenya. But what kind of a bread is this that we should pray and ask for? What is this that we should be sincere before the Lord? Hindi ĩrĩa tũgwĩcũrania rũgendo rwa ũtũũro ũyũ ta ũrĩa mũndũ wĩtagwo Rick Warren thĩinĩ wa The Purpose Driven Life akwĩtire ciugo cia mũndũ wĩtagwo John Bunyani akiuga what is life? Life is a test. Ũtũũro nĩ kĩgerio tũkoragwo tũigĩirwo. But how many of us qualify this test? Life is a temporal assignment. Tũtigũtũũra thĩ ĩno ta ihiga no ĩrĩkinya hĩndĩ tũthiĩ werũ ũtacokagwo. No hĩndĩ ĩno yothe tũrĩ thĩinĩ wa ũtũũro ũyũ tũtegũtũũra mũno rĩ, how should we then yearn to live? Na tũngĩrora maũndũ marĩa twagĩrĩire gũkorwo tũkĩrirĩria ũhoro wamo, thinking and remembering in memory of our sister Winnie, how then should we be comforted? Hĩndĩ ĩrĩa tũgũkira ta mũndũ wĩtagwo Agal akĩhoya Ngai amwehererie ũhoro wa maheni na aragie ũhoro wa ma
Agiba ina mwathani ndakare kiatoge muno ona kana thine. Tondu the two extremes, they are not worth. No akihoya Ngai amuheage mugate wao muthenya. Then we who are in this time, how should we then proceed on in this life? Tugishurani uhoro wa mugate wao muthenya, we need to think about the presence of God. Gukorwo kwa Ngai ho. This God, He is there with us on a daily basis. Na we people, our time is limited. Mahida maito ni makuderu muno, mahida maito matigekereruka haria Ngai amaturumithitie. Na tungikimenya matuko maito ni limited ire, no tuhote gwiciria na kunyotera uhoro wa Ngai uyu ukoragwo hamwe na ithuĩ ona hĩndĩ ĩrĩa gwatumana mũno. Ona hĩndĩ ĩrĩa kweha mũno, we need to think about the presence of God. Gwĩciria ũhoro wa Ngai gũkorwo ho mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ndirikanaga mwaka wa 2006 ndiendaga kũruta wĩra mũno tondũ nĩ njũĩ no niĩ haha ũhonokete maita merĩ na ndanera andũ a gũkũ ũguo tondũ no niĩ honoketio nĩ Jesũ na ngahonokio nĩ ikorobia. Hĩndĩ ĩmwe mwaka wa 2006 ndahanaga Jona aimĩte nda ya kĩũngũyũ. Nĩwe Jona akiuma nda ya kĩũngũyũ ageretio kaigangio-inĩ akagerio small intestine. Mũndũ ũcio nĩ agariũrĩtwo mũno. Ona okorwo nĩ arĩ na nguo cia gũnyarĩte kũgũnyara nĩ ũrĩa ahihĩtwo nĩ nda ya kĩũngũyũ. Rĩu 2006 hana Jona aimĩte nda ya kĩũngũyũ. Ngĩciria tondũ ũtũũro nĩ wahũra ihiga no ndĩitire. Tondũ ndarorete ngaga gũkorwo kwa Ngai ho. Nĩ ndaiguaga Ngai ũrĩa waragio nĩ ũhoro wake nĩ cũcũ arĩ wa ngwatanĩro, no hĩndĩ ĩyo nĩ ndamwagĩte. Tondũ nĩ ndamũragia, God, how can you do this? How could you take my mother at that tender age? How then could you take my only brother? Ngĩona ona niĩ ndiagĩrĩire gũkorwo ngĩikara, no ũrĩa njagĩrĩire gwĩka no kwĩita. Ngĩoya mũkwa na andũ arĩa manenda kwĩita nĩ aingĩ nĩ arĩa meitagĩra mĩnyonyo-inĩ, anga nĩ kĩoho kĩu we. Ngĩhaimba mũnyonyo-ĩ, no rĩu thĩna ũrĩa watũmaga ndĩita nĩ ng'aragu. Ndahaimba mũkorobia igũrũ, ngĩona ikorobia rĩ mũico wa kĩhonge. Na nĩ ndetigagĩra mũno ndikagwe no ngũthiĩte kwĩita. Ngĩtamba wega kĩhonge-inĩ kĩrĩa Ngai akĩringa kĩama, ikorobia rĩgĩkorwo rĩ rĩru. Ngĩtua ikorobia rĩrĩa ngĩrĩkĩra cati-inĩ, we ahanaga ũguo takĩmakia thia. Ngĩcoka harĩa kĩhonge-inĩ kĩambĩrĩirie ngĩrĩa ikorobia. Ũrĩa ndaimire mũtĩ-inĩ ũcio nginya ũmũthĩ ndirĩ ndamenya, na nĩ njĩrĩgĩte kũũtema ndũkarurumũke. No, to me, God revealed Himself at a time when I had hit bottom through an avocado. Ngai akĩonania gũkorwo gwake ho kũhĩtũkĩra ikorobia. Ũmũthĩ ũyũ weri, Ngai na kwĩonania gwake rĩ no agere njĩra o yothe, na gũtirĩ njĩra ona ĩmwe Ngai atoĩ. Wata mũini wa rwĩmbo oinire akiuga, nake Ngai mwene hinya wothe wĩna wiki ng'ima ya kwĩrira nĩ kũina ndaci, kwanja mũkaina ndaci kwa gavana na nĩ ũru. Know the presence of God. Ona hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ nduma-inĩ, ona hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ ruo-inĩ, no kaga. Na mũndũ ũyũ wetagwo Agai agĩthaitha Mwathani amũheage mũgate wa o mũthenya. Ndendire kũiga thito, the presence of God. He wanted that constant presence. Ũrĩa Ngai eyonanagia o mũthenya o mũthenya. Ũrĩa Ngai ekwĩonania thĩinĩ wa famĩlĩ ĩno. This time ya gũcakaya on Thursday, and life when we all of us will depart. Hĩndĩ ĩrĩa tũkehera ithuothe-rĩ, Ngai no akeyonania. No na Ngai akĩyonanagia rĩ, tũthaithe Mwathani mũno atũteithie that we will maintain the ministry of presence. Tũkorwo nĩ tũgũkorwo ho
kurugama na andu aya gukinyukithania nao no nduthaithaga andu ni kulimit ciiraniro tondu ni twiragira ciana cia ndigwa ciiraniro nyingi muno ni ndirikanaga maitũ akua he mũndũ witũ anjĩrĩire ũngĩgabatara kĩndũ ũgoka ngĩingatwo nĩ bithi ngĩthiĩ ngĩkora nĩ hĩndĩ egũthiaga bafu aigĩrĩire taurũ kĩande akĩninga na taurũ akĩnjĩta waga itharĩ no ona kũngĩgakinya atĩ andũ arĩa rĩngĩ tuonaga tarĩ o mangĩtũhĩmbĩria mũno nĩ matweherera. Just note, even in that silence, the presence of God will be together with you. Ngai no arĩkoragwo hamwe na inyuĩ na no arĩtwaranaga na inyuĩ thĩinĩ wa rũgendo rũrũ. Wa kerĩ, it is about the provision of God. Ũtana na wĩheani wa Ngai. God had provided for an ample time for us to stay with Winnie. Though the time to us was not enough, He had provided that time. Now we are wondering, how will we come back? How will we bounce back from this pain? God, in His own ways, He will provide His means of how life will continue. Ngai no ekuheana wega wake na nĩkĩo Kristo thĩinĩ wa Mathayo 6 kuma mũhari wa mbere nginya wa 11 akĩruta arutwo ake kũhoya merire ĩragai awa amũhe mũgate wa o mũthenya. For His provision is there on a daily basis. Ũtana wa Ngai ũkoragwo kuo o mũthenya na nĩkĩo tũgĩthoma ibuku rĩa Thama hĩndĩ ĩrĩa andũ a Isiraeli maimiga Misri mathiĩ Canaan. Ngai nĩ amaprovidagĩra with enough for each and every day. Nĩ amaheaga mana ti nĩgetha maige thito ti nĩgetha maige mbakũri-inĩ ciao amaheaga cia kũrĩa o hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Na kũrĩ ithuothe tũrũgamĩte haha rĩ o ũmwe witũ arĩ rĩngĩ na mũgate ũrĩa aranyotera. May it be a bread of peace, may it be a bread of consolation, may it be a bread of an opportunity. Mĩgate ĩyo yothe tũrerirĩria na tũranyotera rĩ God is capable to provide for all of us. Na theri na thito ya Ngai ti ngunderu atĩ aga gũtũtanahĩra ithuothe. Na nĩkĩo in this period and even after this period God will continue providing for you. Not to criticize Ngai, not to mũũrie ciũria, tũmũũrie Ngai ũraremirwo kũhe mwendwa witũ na arĩ gathaa kamwe atugĩre ũhoro. Ũraremirwo na arĩ kũmuongerera mwaka ũmwe tũrũge Dithemba. Ũraremirwo Mwathani with all this. But even now, may we anchor our hope unto this God, for He will continue providing for this very family. O harĩa ũmwe witũ erĩgĩrĩire mũgate wa o mũthenya. Mũgate ũcio ũranyotera wĩhoke Ngai ũyũ tondũ arĩ na ũhoti wa gũprovide. Ngai ũyũ ndagĩte kĩhoto atĩ no agerege gũprovide na kũrũgama ithenya rĩrĩa arehokeire Winnie thĩinĩ wa ũtũũro wake. Whatever Winnie was providing to her relatives, whatever she was providing to her children, God will come and take that position. And He will continue providing. Na togũkorwo akoragwo hotu o ũguo, He is there to provide. He is there to walk with His people. Na nĩkĩo mũndũ wetagwo Gal agĩthaitha Mwathani akĩmwĩra gatagatĩ ka maũndũ maya mangĩ mothe rĩ ndũkananyume mũgate wa o mũthenya. Mwathani rĩ akĩgaithia arĩa angĩ rwĩga rĩ ndagakume rwĩga rũrĩa ngoro yaku ĩnyoteire. Wa gatatũ, the daily bread comes with protection. Mũgate wa o mũthenya rĩ ũkanagĩra na ũgitĩri. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arĩ mũhũnu ona nĩonaga toro
Hĩndĩ mũndũ aramenya arĩ na mũgate, ona nĩ ahotaga gũthiĩ thabarĩ ndaya. Hĩndĩ mũndũ aramenya ena rĩgu, ndatindaga agĩciria maũndũ maingĩ. Tondũ gĩtũmi kĩrĩa kĩnene gĩtũmaga tũkĩre 70% nĩ tuone mũgate wa o mũthenya. Na mũndũ ũyũ wĩtwo Gala akĩmenya ingĩaga mũgate ũyũ ndaya gũgacambithia Ngai. Ningĩ ũngĩingĩha mũno ndaya kũriganĩrwo nĩ Ngai ũyũ. But enough comes with protection. And it is our prayer. When now this, a mother figure, a role model, a person we could imitate and emulate, a person we will live to remember. Ona rĩu tũkuona ũgitĩri witũ ta wehera. Ona rĩu tũkũrora tũkona ngoro citũ ta cirigũrĩrwo. Ona rĩu tũkuona meciria maitũ maingĩrĩte heho na kũguoyoha na kũmaka na kwĩyũria what next? May God appear with his protection. Na Ngai ũyũ-rĩ, to kũheana oĩ kũheana, ona to gũkorwo akoragwo hotu, harĩa Ngai akoragwo nĩ aheanaga ũgitĩri. Nĩ ihoya rĩakwa, Ngai aromũgitĩra ngoro-inĩ cianyu kũrĩa iguranĩte, itikagurare makĩria na itikaguraranie cio nyene. Ngai ũyũ-rĩ, arokĩrĩrĩria kũmũgitĩra ona rĩu mũkũrigwo mũkũrora nakũ. May he come with his protection. May he come with his presence. May he come with his provision. Tondũ nĩ Ngai ũgitagĩra andũ ake. Nĩ Ngai ũmenyagĩrĩra arĩa othe moragĩra kũrĩ we. Na tũgĩciria ũhoro wa ũgitĩri wa Ngai-rĩ, ũgitĩri wa Ngai ti ta ũrĩa tũngĩgitĩrwo nĩ maabithaa ũgitĩri. Ũgitĩri wa Ngai nĩ ũrĩa akũgitagĩra ona rĩrĩa wĩ toro, ũgakora nyũmba nĩ kũrĩ njagathi, kana nĩ kũrĩ nginya rwagĩ, no ũkomire rĩngĩ wathamĩtie kanua na rũtingĩre, no Ngai ũkũgitĩrire. Ũkahĩtũkĩra kũndũ ona haha tũikarĩte tũtuĩkaga na gũkũ thĩ nĩ kwenjetwo tene nĩ arĩa marĩ kuo, but here we are protected by God. And this is just an incident and an example of God, how God can protect his people. No ũgitĩri wa Ngai ti kuga atĩ nĩ tũgũkorwo tũtarĩ na mbara, no tũrĩtihaga, ngoro citũ no irĩinamaga twaririkana mwendwa witũ. No na hĩndĩ ĩyo ngoro citũ ciainama-rĩ, hĩndĩ ĩrĩa twacererwo nĩ the memories cia wini, God will come and uplift us in those memories. Hĩndĩ ĩrĩa tũigua mĩtũrĩre itũ nĩ yainama na twarigwo tũkũrora nakũ, God in his own ways, he will come and protect all of us. Na tũrabatara tu kwĩhoka Ngai ũyũ na kũiga mwĩhoko witũ harĩ Ngai ũyũ. Wa mũthia, God does not only protect, he helps his people to process. Nĩ ateithagia andũ ake gũthiĩ na mbere na rũgendo. Mwandĩki wa rwĩmbo rwa namba 300 wetagwo John W.B. Peterson, mwaka-inĩ wa 1950, arĩ mũrũi mũno wĩ gatũ bũrũri-inĩ wa Ngeretha na agĩtũmwo athiĩ akabom Japan. No arĩ rĩera-inĩ akĩona ũrĩa andũ maratinĩkanga na magatuĩka cionje, akĩona ũrĩa andũ marahinyĩrĩrĩka, na arĩ rũgendo-inĩ rũu rwa gũthiĩ kũnina thũ cia Ngeretha, akĩigua mũgambo wa mwĩra, mwĩta ũrĩa wĩtĩtwo, it is not this mission, but you have been entrusted to go and save the souls. Na nĩguo eciririe akĩona, he want to be faithful to his senior, but at the same time, he wanted to be faithful to his maker. Na nĩ wandĩkire akiuga njĩra ĩno ya gũthiĩ igũrũ ti hũthũ, ĩna mĩigua mĩingĩ, ĩna ũtenderũ, no Jesũ arĩ ho, rũgendo nĩ rũhũthũ. Twatwarana na Jesũ ũyũ,
nema gwe kondo kwingi tugukora ni urakinya handu ukaigua I wish Winnie was there, I wish so and so was there, but even then we need to move on. Na ndio thimi ya mwaka uyu ri thiini wa thama 14/15 iraturirikana igatwira nima ni tukurira no na tukiriraga ri ni turabatara guthie na mbere. Rimwe guthie na mbere ti kuhuthu no turahoka Ngai uyu ona hindi tukwigua ni twatuika crippled in our feelings, ona hindi tukwigua ni twatuika crippled in our economy, ona hindi tukwigua tukurora nako toguo turatinda tukirwa andu a gitaru giki. Even then, even now, we need to move on. Ni turabatara gukorwo tugikinyukia na tugithie na mbere. Watathi ya last month iregaga atiriri, I have praised an open door before thee. Nejiyete murango muhingure mbere yaku. No ta family no yurie tiri Ngai uratuhinguriire murango wa gikuo. Ona riu ukurora ukona mbere yaku hena murango na mutikuingera muri inyuothe a family. Ona riu move on. Tondu ona riu murathie na mbere, God is there. He will provide for you, He will protect you, and His presence is constant. And therefore, you have so many reasons you can give. Kila kingi thie na mbere. Gatagati-ini ga itumi icio ciothe, ũngĩheana kĩrĩa kĩngĩtũma ũthiĩ na mbere thĩinĩ wa ũtũũro, ĩtĩkĩra tu kuoya ikinya ona angĩkorwo waigua nĩ ũthuire mũno. Move on. Wĩre Ngai, Ngai he mũgate wa o mũthenya. Na wamenya Ngai ona kũu ũrathiĩ nduma-inĩ ũtekũmenya nĩ kũrĩ, nĩ egũgũprovidera rĩ, nĩ egũkũhe rĩ, ndũkaigua nganja, no ũkũhota gũkinyũkia na gũthiĩ na mbere. To the family, may God of all comfort be there to guide, to protect, and to hold. May He give you all you need so that you will be able to move on in this life. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Thank you very much.